Thutha wa thitima kũragwo thĩ bũrũri-inĩ rita rĩa gatatũ thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ, minista wa hinya wa kũhũthĩka nĩ atarĩirie kĩrĩa kĩrathire na mbere ũtukũ wa thaa 1:30 mũthenya wa kiumia, rita rĩrĩ akĩorota waya iria ikuaga mwaki wa thitima kuma Olkaria gũthiĩ Kibos ũrorete Kisumu na Muhoroni. Augĩte thitima icio ikĩũra, waya cia gũkua mwaki wa thitima gũtwara Muhoroni kuma Kisumu irakuaga wati igana rĩmwe rĩa 49 cia hinya wa thitima, no ciagĩrĩirwo gũkua wati 80. So at 149, when it is dimensioned for 80, it was already an overload, it dripped. When it dripped, what then happens from, and the engineers can explain better, is the next station will seek to supply power to all the other stations, whereas we have pulled down, or a system has pulled down to protect itself. Ongereirie atĩ thĩna ũcio nĩguo ũracũngĩrĩirie thitima ciũre guothe bũrũri-inĩ thutha wa hinya wa mwaki ũrĩa irakuaga kuongerereka gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkua thutha wa thitima ceceni-inĩ ya Musanga kũra, na nĩwe hũnagia mĩena ĩmwe ya gĩtaro kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Power from Nairobi, 60-70% is transported through one line that is called Nairobi North Line. It comes from Olkaria, Suswa now to Dandora, through KU. There is a line that you'll see on that side. That line carries a lot of power, and most of the time it is overloaded, and it has caused 2 or 3 national blackouts previously. So the Kimuka substation is meant to deload that line and ensure that there is a shorter path from Suswa to Kimuka. Then it will ensure, it will power areas of Karen, Rongai, Kiserian, Kikuyu, those areas, Kawangware, those areas will be powered through that line. Nĩũndũ ũcũngĩrĩirie rũhonge rũrũ rwambĩke mĩtaratara ya gũthondeka njĩra ingĩ cia gũtambia hinya wa thitima kũgirĩrĩria thĩna ta ũyũ gwĩcokera, akĩongerera atĩ wĩra ũyũ ũkĩrutwo kwĩ mĩena ĩrĩa ĩhoragio thitima. Yes, it means power rationing, but very limited power rationing where the lines are constrained. Is a short-term measure to ensure that we secure the country and we do not have a national blackout because of overloading of the line. And therefore, we'd rather remove some of the feeders, and like I said, we'll remove them in a very structured way. We'll communicate through you and through our leadership to be able to understand which region, which feeder will be out today. Hougĩte rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka rũtingĩhota kũnina mathĩna ma thitima rũrĩ rwika, amu rũtirĩ na mbeca cia kũigana o tiga manyitanĩire na honge itarĩ cia gĩthirikari, no macio mangĩhotithio nĩ mbunge yeherie mawatho mothe marĩa maragiria rũhonge rũrũ kũnyitithanio na honge itarĩ cia gĩthirikari kũgacĩrithia motungata maruo. We require $5.3 billion to complete the entire master plan. What do we have this year? We have about $250 million in which we are going to implement the Narok-Bomet link. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.